Nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia-rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 maahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ kĩheo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha? Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, Reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. Aya, gatĩ kau ke igũrũ Jose. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire, na ngahonokio nĩ mũrĩithi mwega. Watinda atĩa? Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani? Ndamuona nĩ ngenaga tondũ mũkoretwo mũrĩ gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai, mũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo mũrĩ kĩndũ kĩa bata ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Theophilus Church nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina kana mũndũ na mwarĩ wa nyina. Na onawe wĩho ũrata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ na ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Na reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, tondũ nĩ ngwendaga ũmũthĩ tũthomange, tondũ nĩ ngwenda tũrĩkie kũguũrĩrio tũthiĩ hau hangĩ. Onakorwo no tũhote kũrĩkia ũmũthĩ andũ a Ngai tũngĩrĩkia rĩothe, no tondũ no tũrĩ na ciũria ngũmwĩra mũrie na ciũria njũrĩtie no ngũbatara icoke, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhotani. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa, theria mwĩrĩ ũyũ Mwathani, na ũnjiguĩrĩre tha na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Ũndirikane ũkĩririkana andũ arĩa wendete, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ũkĩgocithie na andũ arĩa wendete, na wonekane wĩra-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndambararia kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, tũhe roho wa ũũgĩ scripture-inĩ ĩno, ona kũrĩa kũngĩ tugĩte nĩ tũgũcoka na thutha, kũrĩa kũngĩ tũrĩtie ciũria tũcokerie, nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Na nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ, na nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, na nĩ ũtũhotanagĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ ũmenyereri waku mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hingo ĩkirie gũthira, Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega, Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthekeo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo, matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane, arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka. Arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makohora. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhe thayũ na gĩkeno na kũiganĩra nĩ tondũ wa ũthamaki wake. Ũguo nĩguo kũrĩ. Twĩna ũtungata wa rũciũ wa Jambo Radio, twĩna ũtungata wa anointing service. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra na mahinge wega. Ũguo mũthenya wa Sunday tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ, na nĩ tũgakorwo na maguta matheru, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũthara, na Ngai nĩ egũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Ngakorwo ngĩrĩkĩrĩria anointing service thaa 5, na nĩ wega ngũtarĩrie ũguo, na tondũ nĩyo ngambĩrĩra nayo. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ ekũndeithia, na gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo wĩna thĩna. Mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ o wothe wa Ngai, na tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno. Na mũthenya wa Sunday Njatha-inĩ nĩ twerire Ngai akie mwaki, na mwaki wa Ngai gũtiramenyeka njĩra ĩrĩa ũkũgerera, no Jehova nĩ oigĩte nĩ egwakia mwaki thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Mwaki ũrĩa ũgwakana nĩ njũĩ nĩ ũkũrigithia andũ aingĩ, nĩ ũkũhĩngĩca andũ aingĩ, no Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ. Arĩa metanĩtio na Ngai ti ahithe ndundu, na arĩa merirĩirie Ngai matihithĩtwo ndundu. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ o wothe tũgũkorwo tũgĩtungata kuma ihinda rĩrĩ nginya Januari, na nĩ tũrabatara kwĩhitha mũno, tũtirabatara kumĩria mũtwe mũno na tũtirabatara kũũhitha mũno, no nĩ tũrabatara kwaria ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Kĩndũ kĩrĩa ingĩka mũno nĩ gũgũtigithũkania na gĩkuũ, na nĩ gwĩtigithũkania na gĩkuũ. Gwĩtigithũkania na gĩkuũ. Na roho wa thoni ũrekereirio wa gũconora kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai ndũgũconoka. Kanitha wa Ngai ndũgũconoka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega njokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa twagĩtinda nao kũrĩa Njatha-inĩ, no tuma na session njega, no tũkĩgĩire na mahoya na arĩa tũkiuma nao. Na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na no wega nĩ tondũ wa andũ acio othe manjereire, na ndoima kuo kũrĩ o gũtuku. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ndaigua, ngagoca Ngai mũno na ngambararia Ngai mũno. Na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka ũndũ, nĩ tondũ Ngai witũ ndatĩraga ũrĩa tũtĩraga ithuĩ, na Ngai witũ ndaceragĩrwo ũrĩa tũceragĩrwo ithuĩ. Ngai witũ okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũguo Ngai amũrathime, arĩa twatindania nao, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na no mwĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, nĩgetha ngahota gũikara ndĩ mũkenu, na ngĩmenyaga ndĩrĩ o wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ngai witũ aroamũkĩra magongona mothe tũrutĩte, mahoya mothe tũhoete, Ngai witũ arotũigua na atũhingĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na no mũũnyitagĩrĩra na mahoya na indo cianyu, no nĩ kũrabatarania andũ maikare meiguĩte na meyũĩ. Ta wĩĩte marĩtwa maku merĩ. John Gĩthirĩ, ndũkũrĩra ũrĩa Caitani abangĩte. Ta wĩĩte rĩtwa rĩaku Loici Mwĩhaki wa Ndamaiyũ. Uge atĩrĩrĩ, Loici Mwĩhaki, niĩ ndikũrĩra ũrĩa Caitani abangĩte. Mary Kongo Beatrice kuma Germany na Selina Kanume na Milka Magĩrĩ na acio angĩ ta mũndũ ta nĩeĩte rĩtwa rĩake. Na Lucy Meek, Lucy Wanjiru Njoroge kuma Qatar. Ndũkũrĩra. Gũtirĩ mũndũ wanyu ũkũrĩra. He hĩndĩ rũgendo rwa Paũlũ rwaritũhire. Na marikabu gũkĩgĩa thĩna mũno marikabu-inĩ. No Paũlũ akĩĩhĩta. Na akĩĩhĩta nĩ tondũ wa acenji. Na akiuga andũ aya matikoora, no merikabu na ũtonga wanyu nĩ ũkũũra. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania ũrĩa Paũlũ etirwo, tondũ etirwo mũrogi. Tondũ thutha wa rũgendo rũu rũritũ ũguo, heho nyingĩ, gũthiĩ gwakia mwaki, agĩthiĩ gwetha ngũ akĩrũmwo nĩ nduĩra. Iria-inĩ nĩ aremwo, nĩ maremwo nĩ kũmũninĩra kuo. Ndemathi ĩgĩkorwo ĩmuoheirie thĩ nyũmũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe ndamathia ĩkuoheirie, ndũgũthira. Na bũrũri ũyũ ndũgũikara ũrĩa andũ marenda, ũgũikara ũrĩa mwene gwakia mwaki arenda. Wendi wanyu nĩ mũraru, no wendi wa Ngai nĩ mũhiũ na nĩ mwakanu. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya matikũũra aya. Na ũthamaki ũrĩa ũrendwo ũtaware ndũgũtawara. Aca. Ũthamaki ũrĩa ũrathamaka wa mahinda marĩa tũrĩ ndũgũtawara bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano ndũgũtawara. Na andũ aya matikũũra. Paũlũ aga gũkua hĩndĩ ya iria-inĩ, rũgendo rwa iria-inĩ, aga gũkua nĩ tondũ wa kũrũmwo nĩ nduĩra, tondũ metagĩrĩra aringĩke, etirwo mũrogi. Eterera ciugo ciothe ũrĩtwo. Ũramakio nĩ kĩĩ? Eterera wĩtwo ciugo nditũ. Eterera ũnyũrũrio. Eterera ũmenwo. Ũrenda kwendwo rĩu nĩkĩ? Niĩ mũmakagia andũ a Ngai. Handũ ha wethe wendo waku na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũretha wendo na andũ a kĩrĩndĩ. Na andũ aya wendo wao ũthiragĩra kaburi-inĩ, magakũigĩrĩra ihũa rĩa raũndi na rĩa ngoro. No Jesu nginya ona wĩ kaburi-inĩ rĩ, ndagũtigaga. Na nĩ ũĩ matũ ma mũndũ wa Ngai matikuaga. Akĩrũma makaigua karumbeta. Matũ ma mũndũ wa Ngai matikuaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũkorwo na revelation ĩyo. Atĩ ũngĩhurũka ũhoro wĩ mũndũ wa Ngai matũ maku nomo matahurũkaga. Maikaraga ũguo mathikĩrĩirie. Na nĩmo makamba kũigua karumbeta. Haleluya. Matũ ma mũndũ wa Ngai matikuaga. Akĩrĩ guo maandĩko moigaga, thĩinĩ wa Korinitho, thĩinĩ wa Hibirania, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, atĩ tũtikahĩta arĩa makomete o na atĩa. Ũguo matũ maku wĩ mũndũ wa Ngai matigakua. He kĩĩga kĩmwe gĩaku gĩtagakua. Amen. No thĩ ĩkĩrũthĩrĩria nĩ ĩkona ta gĩkuĩte. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho ndũkuĩte na gĩtikuĩte. Ta rora mũndũ ta Elisha. Aiguire atĩa nĩ harĩ mahĩndĩ matũ ma mũndũ wa Ngai matikuaga. Kĩama gĩake kĩa mũico ringirie mahĩndĩ nĩgetha ahingie ciama 14 maita merĩ ma ũrĩa Elija ekĩte. Bwana asifiwe sana. Matũ makĩigua he mũndũ warehwo hau we. Haleluya. Kũhutania ũguo mũndũ ũcio agĩũkĩra. Ta rora matũ ma mũndũ ũgwĩtwo Lazaro. Makĩiguire. Oyagwo guoko ũguo nĩ Petero agakorwo nĩ akuĩte. Na nĩ ohetwo nginya na matama. Ta rora mũndũ ta Dorokasi. Tabitha thĩinĩ wa Atũmwo 9:46 atĩ narĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuga Dorokasi. Na nĩ mũtumia ũmwe wa arĩa metagwo atũmwo. Na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo nĩ tũkũrora ũhoro wa rũgendo rwa mũtumia ũcio warĩ mũtũmwo, warĩ mwĩhokeku na ciana cia ndigwa. Tiga ithuĩ twĩtongagia nacio na tũgetongia na athĩni a Ngai. Matũ make matiakuĩte. Ũrakĩona Petero nĩ kwambata ambatire kũrĩa nyũmba igũrũ, itũũra rĩa Jopa. Agĩkorwo arĩ kwa mũthuri mũtanduki wa njũa wĩtagwo Simeon. Agĩthiĩ kuu akĩonio maburana. Ĩ maya maburana maya ma mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Dorokasi, mũtũmwo ũyũ, mũrutwo ũyũ wa Mwathani, marĩa aratũtumagĩra. Dorokasi, ĩ matũ ma andũ a Ngai matikuaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ nĩ njũĩ na ndoima mũhuro wa riũa matũ makwa matigakua, tondũ nĩ ngaikara njetereire kũigua mũgambo ũngĩ. He mũgambo ũngĩ twetagĩrĩra ũgiragia tũkue. Ona arĩa makomete tũburi-inĩ, matũ mao ti makuũ. Me hau metereire karumbeta ga ithirĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ andũ. Makio nĩ ũrĩa Ngai arakwendera. Tiga kũmakio nĩ andũ arĩa makũnyũrũragia. Tiga kũmakio nĩ andũ arĩa magũthirĩkagia. Makio nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũkaigua nginya ona rĩrĩa wĩ kaburi-inĩ. Ona rĩu no ũraũigua. Gĩa na ũguũrio ũcio. Bwana asifiwe sana. Matũ marĩkia kũigua namo maitho mahingũrwo, meyonere Ngai. Na meyonera Ngai nĩ ũguo. Haleluya. Atĩ na arĩa magakorwo marĩ muoyo nĩ kũgarũrwo makagarũrwo mĩĩrĩ. Na kũgarũrwo mwĩrĩ kwĩna ruo gũkĩra arĩa magakorwo makuĩte. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na niĩ nĩ ngũtũũra njarĩrĩirie ũthamaki ũyũ. Ndĩ mwega kana itarĩ mwega, ndĩ mũũru kana itarĩ mũũru, o ũguo ndariĩ, nĩ ngũwarĩrĩria. Korwo wĩra ũyũ ũheanagwo nĩ mũndũ, nĩ ingĩagĩrirwo na njĩtio, we rehe icembe rĩakwa. No menya ndĩna kũndũ ndĩraheirwo ibuti na gũkũ ngarĩme. No rĩu ũheanagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Onawe kĩheo kĩu wĩnakĩo hereirwo igũrũ. Ũrutani wa kũrutana kiugo kĩa Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Na iheo nĩ ngayane cia wĩra wa Ngai. Dorokasi arĩ o mũtũmwo wa Mwathani, no moko make mekĩrĩtwo hinya wa gũtuma maburana. Bwana asifiwe sana. Na through kũrora atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ndigwa, Ngai akĩmũriũkia na akĩmũhotanĩra. Lazaro nĩ ndũgũ marĩ na Jesu Kristo. Ndũgũ tu, o ũrĩa mũndũ mũgĩa ndũgũ na mũndũ, your friend. Bwana asifiwe sana. No mũrata nĩ anyitagĩrĩra mũrata ũrĩa ũngĩ. Amũnyitĩrĩre, Jesu Kristo anyitĩrĩire Lazaro rĩrĩa arĩ hatĩka-inĩ ya kũbutha. Rĩrĩa arĩ hatĩka-inĩ ya kũnunga. Ũyũ Jesu Kristo nĩguo atariĩ. O nawe rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ya kũnunga nĩguo akũnyitagĩrĩra. Ũyũ mũrũ wa Ngai nĩguo ahana. Rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ya kũbutha na andũ magakuohania magagũte, nĩguo okaga. Arabu ndateng'eraga na ndokaga ahũmĩte na ndokaga athiginĩte ta ithuĩ ũrĩa tũthiaga tũteng'erete kukukuku. Jesu okaga o kahora. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩũĩ we kwanja rĩu we kwanja we we nĩũĩ wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ndiũĩ kana nĩũĩ ũguo. Wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũkae kũringithania ũthamaki wa Ngai na maũndũ ma thĩ. Na ndũkagerere ũrutani-inĩ wa kwĩgũmĩra. Wakorwo ndũrĩ na ũrutani coka kĩrathi. Ũrutwo wega kahora nĩ ũgũthomithĩka. He hĩndĩ ĩmwe ndarũgamirio nĩ borithi barabara. Hĩndĩ ndarutaga wĩra na Express Kenya Limited kũrĩa airport. Ndĩna rori ya magũrũ 22. Na ikanga rĩakwa rĩetagwo Mishek, na Ngai akũrathime Mishek, nĩ abuataga mũno. Na kĩarĩ kĩmũndũ kĩraihu gĩtungu kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ngĩrũgamio harĩa Naivasha harĩa ha Ndaramea. Ndarũgamio ngĩkĩrũgama. Makĩnjĩra wewe, ebu amsha huyo driver anapatia anapatia makanga gari tondũ ũrĩa ndaiganaga kamwĩrĩ gaceke ona yarĩ half GB ndĩarĩ 1 GB. Misheki agĩũkĩra ũndũ ũcio nĩ ũthekagia mũno tondũ athire kũmera huyu ndiye driver mimi ni tani boy wake. Mũthigari akĩmwĩra wacheni madharau, wacheni madharau. Ngĩmwĩra officer ĩno ndĩtwaragwo nĩ mwĩrĩ, ĩtwaragwo nĩ hakiri. Tuima ngari agatũrora ati sasa kati ya nyinyi nani driver? Bwana asifiwe sana. Wĩ mũndũ wa bata ndwĩkũrĩkana kati yako na ati hii wapi license DA barua DA mĩrigo ĩrĩa ngĩkuĩte nĩ ũkũirwo no nĩwe ndereba. Jesu witũ nĩwe ndereba wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ nĩwe ndereba. Korwo ũhonokio ũyũ ũgayagĩrwo mũndũ kĩũmbe agaĩre andũ, wũi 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 wũi, kũngĩkoragwo na thĩna. No nĩ wa mwĩyenderi, mũndũ wenda kũhonoka akahonoka, mũndũ wenda gũtungata Ngai agatungata. No tungata nĩ mĩthemba mĩingĩ. Twĩhokagĩrwo iheo itiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, Wĩra ũcio ũrutaga nĩguo wathomeire? Wĩra ũcio ũrutaga nĩguo wathomeire? Njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ, wĩ mwana woigaga ũkenda gũtuĩka kĩ? Ĩĩ na tondũ rĩu ũkĩrĩ mũndũ mũgima rĩ, wĩ mwana woigaga ũkenda gũtuĩka kĩ? Nĩ kũrĩ ma achievire goal ciao, iria mendaga gũgatuĩka, maũndũ marĩa mendaga gũgatuĩka magĩkinyanĩria, na nĩ kũrĩ marutaga maratathi marĩa ma, koci ĩrĩa mathomeire maratathi macio mamaigire thitoo, ona matimaririkanaga. Ũgĩĩkora wĩ kĩheo-inĩ kĩa Ngai. We woigaga ũkenda gũtuĩka kĩ? Susan wa Ndũng'ũ, na Evangelist, na Salome Nyambura. Godchild wendaga gũgatuĩka kĩ? Bwana asifiwe sana. Mm. Mwendaga gũgatuĩka kĩ andũ a Ngai? Eh, nĩ thekagio nĩ ciana nyinyi tondũ niĩ ndoigaga ngenda gũtuĩka ndereba tondũ nĩ ndonaga baba witũ e mũthakarĩre mũno nĩ ngari cia ambassador ũrĩa agĩkuaga by then. Nĩ akuaga ambassadors a mabũrũri matiganĩte na arĩ ndereba mwega mũno. Rĩu niĩ ndakĩonaga wĩra ũcio aiaiaiaia kũndũ ũroka na ngari ũkarũgamia hau Mercedes njirũ Nissan ya namba ndune 7CD 11K 44 UN Eh? Eh, nona korca ũrenda gũgatuĩka mũtangathi Ngai witũ nĩ mwega mũno. Hey, Virginia Njoroge wenda gũgatuĩka kĩ? I dreamt of becoming a doctor. I did. Uh-huh. Ngai nĩ mwĩhokeku. Virginia Njoroge, human resource manager, management. But saa hii nauza nguo. Hey. Ũyũ nake Wanjũ endaga gũtuĩka aca. Ĩni. Ngoca ũrĩa endaga gũtuĩka mũtangathi. Rĩu kũu ũrĩ rĩ, nĩkuo gũtangathĩra injiri. Wanjirũ wa Njehe wendaga gũtuĩka kĩ? Teacher. Ngeruta hanini. Na ndirona ndirona Jose kĩrĩa kĩu ndemwa icio nĩ nyinyi mũno. Ta nanenehie hanini. Hizo fonts ni ndogo sana, sioni venye wameandika. Na strain, ona gũtuĩka mwakĩmenya tũmĩaka harĩa tũkĩrĩ nĩ eh, nĩ harĩ kĩrĩa tũmĩaka ũguo Jose sioni kitu pale venye wameandika. Kwa hivyo ongeza hiyo nini iwe kubwa. Wanjirũ wa Njehe twendaga gũgatuĩka kĩ? Teacher. Ngĩruta hanini ngĩaga maratathi. Aha. Robert Mathenge wendaga gũtuĩka kĩ? Mũjeci. Eh, eh. Ah, andũ nĩ funny. Lucy wendaga gũtuĩka kĩ? Ndendaga gũtuĩka lawyer. Ĩĩ no ũtuĩke lawyer we wĩ cira mũingĩ. Loici Ndamaiyũ. Loici, ui, Ngai witũ no mwĩhokeku. Jose jaribu venye utaongeza hizo nini ziwe kubwa kidogo. Wangeci blessed want to be a nurse. Niĩ nĩ mwakĩigua ndendaga gũtuĩka kĩndereba. Nĩ ũkoraga rĩngĩ ũndũ ũrĩa wendaga gũtuĩka wendaga gũtuĩka tondũ nĩ ũrawona. Ta rĩu kana ga ikanga kendaga gũtuĩka ikanga ta ithe. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũconora ithe. Mwana wa ndereba endaga gũtuĩka ndereba ta ithe. Tiga nĩ rĩu ona kũratũrĩinanwo thukuru, ciana igagĩkorwo nĩ iramenyeka maũndũ matiganĩte. Iheo cianyu nyingĩ ciarĩ hithe. Na nĩ kũrĩ makiugaga ngenda gũtuĩka lawyer na ũndũ ũcio ũgagĩkamirikĩka. Ngenda gũtuĩka kĩna na ũndũ ũcio ũgakamirikĩka. Rĩu nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe rĩ, ta rĩu Mary Macharia rĩ, arĩ banker. Endaga gũtuĩka banker kana nĩ banker? Nake Margaret Wangui endaga gũtuĩka soldier, endaga gũtuĩka mũjeci ta Robert Mathenge. Rĩu gũkũ guothe kwa mũjeci rĩ, na gwa soldier rĩ, ndirĩ kũndũ itagereire. My family, my cousins nĩ marĩ na position ĩyo ya kuoithia andũ kwa jeci kĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndoyagwo we ndathiaga ngakora nĩ ndoywo. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndakoragwo na ihenya mũno nĩ ũguo nĩ ndateng'ateng'eraga hanini. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũgakora atĩ wĩra ũcio ningĩ ningĩ nĩ wathira, warigĩrĩria na wĩra wa watchman. Na wĩra wa watchman naguo ngĩkĩũruta mĩaka ĩna, four good years, wĩra wa soldier. Kuma hau nĩguo ndaingĩrire kwa Express Kenya. Ngĩcoka ningĩ ngĩcoka cooperative ĩyo rĩngĩ. Hĩ, rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũraihu. Kĩu ũtuĩkĩte thaa ici rĩ, nĩkĩo kũgocithia Ngai nakĩo. Na hau ũrĩ position-inĩ ĩyo ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩyo ũkũgocithia Ngai nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩra ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ kũwĩrirĩria mũno. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũwenda mũno. Nĩgetha ũtuĩke mũruti hamwe na Kristo. Ũtungata nĩ kĩĩ? Ũtungata ũheanagĩrwo igũrũ. Na nĩ ũrĩ honge nyingĩ, nĩ ũrĩ iheo nyingĩ, na nĩ ũrĩ department nyingĩ mũno. Ũguo o mũndũ o mũndũ arĩ o area ĩrĩa acainagĩrwo duty nĩ Ngai. Na area ĩrĩa ũacainĩirwo nĩ Mwathani mĩmenyerere. No ndũkoe area yene tondũ ũngĩoya area yene nĩ ũgũ strain mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ wa magegania mũno. Wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na Ngai nĩwe wendete ũtuĩke ũguo ũrĩ, na ũkorwo ũhana ũguo ũhana. Na hau hau noho Ngai egũkwambararĩria, na noho Ngai egũkũririkanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno nawe, na nĩ ũthomete gĩthomo kĩritũ naniĩ, naniĩ ngathoma gĩthomo kĩritũ nawe. Nĩ ũndũ ũmwe thomaga thĩinĩ waku nĩ gũkirĩrĩria. Rekei ndĩmwĩre ona ndamũkũma, ma no mũkiragĩrĩria, mũkiragĩrĩria biũ. Ona ndamũkũmania, ma mũrokaga tene rũciũ mahoya ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ingĩrwo njungĩre kanitha ũyũ ũndũ wakwa ũmwe ta ũrĩa wa, wa makanitha marĩa ma Asia, no njuge ũndũ ũmwe njũĩ wa kanitha ũcio nĩ akirĩrĩria. Nĩ marĩ ngoro ya gũkirĩrĩria. Ũndũ ingĩmacukĩra, ndetha nĩ ndĩraga, no no njuge nĩ akirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Makanitha ma Asia kĩrĩa gĩatũmaga macukĩrwo maũndũ, ta he kanitha ũmwe ũngenagia mũno haha, na wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Kanitha wa mũndũ ũyũ, kanitha ũyũ wa, wa kũndũ gũgwĩtwo kanitha wa kana wa Thuatira. Mũraika ũyũ wa kanitha wa Thuatira ũngĩcoka na thutha hanini Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2:18, Nake mũraika ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, Ũguo nĩguo oiga Mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, atĩrĩ, Nĩnjũĩ ciĩko ciaku, o na wendani waku. Maitho ma mũndũ ũyũ mahaana kĩ? Matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ. Ũguo ũkĩrora mũndũ ũyũ ũrona ahana kĩ? Nĩkĩ ũrona akiuma thĩinĩ wa maitho make? Nĩ rũrĩrĩmbĩ. Ĩ nacio nyarĩrĩ ciake? Ihana cia gĩcango kĩrĩa gĩthũe. Bwana asifiwe sana. Haya, na maandĩko makoiga atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, o na wendani waku, o na wĩtĩkio waku, o na ũtungatĩri waku. Ũtungatĩri waku nĩ ũĩkaine. Nĩ ũĩkaine ũtungatĩri waku, we mũraika ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Kanitha ũrĩa thĩinĩ, kanitha ũrĩa wa Thuatira, ũtungata waguo nĩ ũĩkaine. Tau nĩ njũĩ ũtungata waku. Na Grace Mwaũra nĩ ũrĩte mũno. No kwĩ hĩndĩ ndĩrakuonete handũ mũhiũka ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndigũkĩanĩrĩra nĩ ha o thimũ-inĩ ici citũ. Na ngĩkiuga Ngai agĩkũrathime. O naguo ũkirĩrĩria waku, ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩikĩrĩte iria cia mbere. Ciĩko ciaku iria wekĩte wĩ mũnyinyi-rĩ, nĩikĩrĩte iria ũgwĩka rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩikĩrĩte iria ũgwĩka rĩu. Ũguo kuma rĩu-rĩ, ũratarwo wĩ mũndũ ũngĩtarĩka. Wĩ gĩcango kĩngĩthũĩka. Maitho maku nĩ marona kũraihu, matariĩ gĩcinga kĩrĩ mwaki. Matũ maku nĩ mekũigua na nĩ mekũnyita. Ngoro yaku yakanio nĩ ĩgũkanĩka. Kanitha ũyũ wa Thuatira nĩ ndĩciragia tondũ nĩ ũcokeretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na ndiririkana nĩ mũnabii ũrĩkũ ũngĩ wa Ngai ũheanĩte ngerekano na kanitha wa Thuatira. Ndiririkana kana nĩ Zekaria, na ndiendaga kwaria ũrĩa hatarĩ ũndũ ũrĩa itũ, no nĩ njũĩ nĩ harie. Nĩ njũĩ maandĩko handũ moigaga Thuatira warĩ o kanitha ũmwe wa marĩa manorotwo na makoroteka. Ndiraririkana kana nĩ Zakaria kana nĩ Ezekieli, no nĩ ngũrora nĩ ngũkwĩra. Na ndingĩkwĩrĩra handũ ona niĩ itarorete wega, nĩ waigua? Niĩ ndiendaga gwĩtua nĩ njũĩ ũndũ itoĩ, ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ, na tondũ ndũkũnjũria mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkĩrigwo rĩ, ndũkĩreke tũgĩtuĩrie. Na Danieli no acokerete ũhoro ũyũ wa Thuatira. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũrĩ ũmwe wa arĩa mathũĩtwo makahenia kũhenia. Ũrĩ ũmwe wa arĩa maitho mao macanũrĩtwo magakana mwaki. Ũrĩ ũmwe, Bwana asifiwe sana, wĩtĩkĩtie, ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie atĩ ũrutani ũcio tũrarutwo nĩ wa ma na nĩ wa kĩhooto. No ũrawĩtĩkia tondũ nawe nĩ ũracoka ũgakĩũtuĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ndũgetĩkie ũrĩa ndakwĩra, nĩ wega gũthiĩ gwĩtuĩrĩria kĩrĩra. Menya ũrĩ ũndũ o nawe ũcukagĩrwo, no kũrĩ ũndũ mwega nyonete waku. Ũhoro wa gũkirĩrĩria, ũhoro wa gweterera, ũhoro wa gũkũmwo na ũgakũmĩka, arabu wacoka waririkana ndĩ mũnyinyi gũgũkĩra, we wĩna 54 niĩ rĩu ndorete kũgũtha kĩ? Mũtikagwete andũ a Ngai tondũ andũ ona no more kanitha. Ah, ũkarigwo mũndũ ũcio angũma nĩkĩ? Mũndũ ũcio anjarĩria na kĩgũthũko nĩkĩ? No ũgakirĩrĩria, kĩgũthũko kĩu gĩgatũma ritho rĩaku riume mwaki, rĩgatũma ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũcaine wega na ũtuĩke mũndũ kũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu to nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩheo gĩkĩ kĩa ũrutani ũngĩkĩrirĩria, ũngĩkĩrirĩria, maandĩko nĩ magwĩtĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa kanitha kana wĩra wa ũtungata, maandĩko moigĩte nĩ ũndũ mwega eriragĩria, nake agagĩathwo ũrĩa abatiĩ nĩ gũkorwo ahana, na akorwo e mũndũ ũgwathĩkĩrwo nĩ mũtumia wake kana mũtumia ũgwathĩkĩra mũthuri. Ti ta ithuĩ ũguo tũng'athagĩrio rĩngĩ nĩ a God child na arĩa angĩ. Ngai no atũteithirie. Ũkaheo condition na nginya wathĩkĩrwo nginya nĩ ciana ciaku, nĩgetha ũrutani ũrekererio nĩ Paũlũ harĩ Timotheo rĩ, Paũlũ nĩ atĩonete na ũhoro wa ũrĩithi wa kanitha. Nĩgetha mawatho maya marutwo rĩ, nĩ atĩa Paũlũ onete? Nĩ atĩa Paũlũ aiguĩte? Nĩgetha arute mũriũ Timotheo maũndũ macio, na nĩ atendaga kuonia Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũngĩrutwo no ũrutane. Mwarimũ athomithagio nĩ mwarimũ, agathiĩ gũthomithania. Na ũkaiguaga atĩrĩ, hĩ, mwarimũ wa mathabu athomithagia wega-ĩ, na no gũthomithia athomithĩtio nĩ mwarimũ. Ũguo no ũ inherit ũndũ ũyũ tondũ nĩguo ũrathomithio. No wĩhokerwo kiugo gĩkĩ tondũ nĩkĩo ũrathomithio. Nĩ twaheo maandĩko macio nĩ First Timothy 3. Bwana asifiwe sana. Na Timotheo ũyũ nowe woigire atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ, githĩ ndwagĩkĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki? Githĩ ndũgĩtuĩkĩte kĩguni ngoro-inĩ yaku? Ũhoro wanekĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku rĩ, na ũkagĩa na kĩguni rĩ, ndũbatiĩ gũkira naguo, ũbatiĩ nĩ kũũruta. Nĩ gatembe, nĩ ũkĩ ũrĩa wameririo nĩ mũrũ wa ithe witũ Johana Mwendwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ kanyamũ kau rĩ, ge kanua rĩ, nĩ ta ũkĩ, no gakinya nda rĩ, gakĩmũrũrĩra. Ona Jeremia mwĩto wake no ta ũcio. Ũguo rĩ, kĩrĩa weriragĩria gũtuĩka wĩ mũnyinyi, no ũkorwo ndwatuĩkire. Kĩrĩa weriragĩria gũgakorwo, to ũkorwo wĩra ũcio tiguo ũrĩagĩra. To gũkorwo mbeca nĩ ciagire cia gũthomithio ũtuĩke mwarimũ. No ũmũthĩ ũyũ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ ũthomithĩtio kiugo kĩa Ngai na ũkagaithĩrio. Petero ti gũthoma marĩ athomu. Ariũ a Zebedii kwanja moĩkaine na mathĩna maingĩ. Kũrathaka na andũ maratega ciũngũyũ hamwe na ithe wao na nyina wao. Onake nyina ti kaba angĩagĩtigagwo kitchen. Ĩ nake mũtumia ũcio kana ndakoragwo ho? Nĩ tũkũrora. Mũthuri ũratega ciũngũyũ na ihĩĩ ciake cia kwendia. Ũguo mũciĩ ũcio warĩ na gathĩna handũ. No matũ mao makĩigua tondũ nĩ matũ ma andũ a Ngai. Na morutani marĩa marutirwo nyũmba ya Zebedii makĩnyita. Ona tiga nĩ nyina wathire na ũgũrũki ũngĩ wa gũthiĩ hau kũgia Jesu, akĩmwĩra nĩ ngwenda mwanake wakwa ũmwe agaikara mwena waku wa ũrĩo na mwena wa na ũcio ũngĩ mwena wakwa wa ũmotho rĩ, hatiarĩ na thĩna ũngĩ nyũmba ya Zebedii. Tondũ nĩguo maandĩko moigĩte, nyina wa ariũ a Zebedii. Nake Jesu akĩmwĩra, Menyagai ũrĩa mũrahoya. Niĩ ti niĩ ndĩ na rũtha kũmenya Petero agaikara mwena ũrĩkũ, Jakubu agaikara mwena ũrĩkũ, Zebedii agaikara mwena ũrĩkũ, ũcio ũngĩ agaikara mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Athiĩte kũmethera promotion, ti kwenda. Nĩ ũrĩa aciari rĩngĩ magĩteng'eraga gwethera ciana promotion, no ethaga harĩa yagĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhootanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩrĩa wendaga gũtuĩka-rĩ, ndwatuĩkire. Watuĩkire kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Wĩra ũrĩa woigaga ũkaruta tiguo ũrutaga. Ũrutaga ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire. Ũrute na gĩkeno. Naguo ũyũ wa gĩkũnjo gĩkĩ-rĩ, nĩ ũkobagio. Nĩ ũiguaga ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ndawenda. Ta rĩu Mũhabashi-rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo-rĩ, atakĩrĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ, nĩ gũthoma athomire. Maandĩko moigaga nĩ gĩkũnjo oire agĩkũnja, agĩkũnjũra gĩkũnjo kĩa Isaia akĩambĩrĩria gũthoma, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Nake Roho wa Ngai agĩkora Philip arĩ bũrũri wa kũraihu, agĩũka akĩrũgama o ngari-inĩ yake, na akĩrũthĩrĩria agĩikia riitho rĩrĩa iraihu, akĩmũũria, Ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Akĩmũũria atĩrĩrĩ, Ingĩkĩmenya atĩa ũhoro itatarĩirio nĩ mũndũ? Ndingĩmenya. Ũguo nĩ harĩ ũhoro wa gũtarĩrio nĩ mũndũ ũkawĩtĩkia na ũkaũtaũkwo, na ũkambia kũwaria. Filipu aingĩrire ngari-inĩ ya mũthuri ũcio, akĩmũtarĩria, akĩmũtarĩria, akĩmũruta, akĩmũruta ũhoro wa ũbatithio, na nĩ Roho wa Ngai watwarĩte ũ? Filipu harĩ mũthuri ũcio. Makĩrana githĩ maĩ to wa maya? Mũndũ ũcio akĩbatithio na akĩiyũrio na Roho Mũtheru, magĩtigana na Philip. Ndacokire nduma-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. He mũthuri ũkire njatha-inĩ na njĩra nĩ wa Eldoret na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ. No iga ahoeirwo nĩ Reverend Rachel marĩ tũrĩ Mombasa, rĩrĩa twarĩ Mombasa 2 years down the line. Na agĩkĩhonoka na nĩokire njetha-inĩ na akĩngora na ndarĩria rũgendo rwa Mombasa kũrĩa twarĩ ũrĩa twekaga no arĩ njera. Araikarire njera hakuhĩ mĩaka 19 tondũ mĩaka 4 ndakĩtuĩrĩirwo no mĩaka ĩrĩa ĩratuĩrĩirwo nĩ mĩaka 12. Mahinda marĩa okire nĩ andarĩirie ikundi-inĩ iria akoragwo thĩinĩ wacio itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Ngoro yakwa yamũiyũkia na yamwenda. Na twatũngania maitho ũguo, niĩ ngugaga nĩ mũndũ tũwaine. Na wĩtigĩre roho wa Ngai. Na mũndũ wĩna roho wa Ngai ndũngĩmũ reject ona ũngĩenda. Ũngĩona ũkĩ rejectwo, menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Wĩ mũtungatĩri ũngĩona ũkĩ rejectwo, ũngĩona ũkĩregwo nĩ andũ erĩ atatũ, ũngĩona ũgĩtĩĩra andũ erĩ atatũ, menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ gũthira ĩrathira. Ndamwĩra ĩhĩ brother ĩ, arabu hakiri cianjĩra atĩrĩrĩ, oka kũria wĩra wa ndereba. Njetererai ndĩkie na andũ aya. Anjĩra sawa. Twakĩrĩkia na andũ ndoiga agĩtwo agĩũka. Twambĩrĩria kwaria rĩ, ahe rũgano rũritũ mũno. Anjĩra we ahonokeire njera na ndangiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ndamũria atĩrĩ, na rĩu tondũ nĩ ũraheirwo rũtha rĩ, nĩ ũrakĩrekereirio rĩ, andũ mũciĩ nĩ moĩ? Matiũĩ na mamu wanyu eho? Ndiũĩ kana eho kana ndarĩ ho. Ndoiga, oo, ũguo na kũmenya Waithĩra nĩ gũkua akuire nĩ kĩama kĩa Ngai. Kũrĩ mũndũ ũikarĩte haha atoĩ arathiĩ gũkora kĩ famĩlĩ. Arathiĩ gũkora ũ? Bwana asifiwe sana. Twakĩaria na twagĩcira ũrĩa tũgĩcirire. Ndera Ngai ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. Matũ ma mũndũ ũyũ nĩ kũigua maiguire. Matũ ma mũndũ ũyũ nĩ kũigua maiguire ndũmĩrĩri ya Ngai. Tondũ andarĩirie nginya kĩhunjio kĩrĩa ndahunjagia. No ndahũra ahũra thimũ ndioire. Ĩkĩoywo nĩ Reverend Rachel. Na akĩmũhoera na akĩhonoka. Ndona o nĩ kũigua aiguire. Mũndũ ũcio mũngĩikara thĩ nake rĩ, na tondũ andũ matiendaga mũndũ ũrarĩ njera, tondũ ona ũngĩigua ũrarĩ njera rĩ, wambagĩrĩria kũiga wareti wega. Mwathani arogocwo. No ũguo tiguo. Ngai witũ nĩ ahonokanagia na agacenjia. Twaria nake mathaa maingĩ mũno, no harĩ ũndũ ũmwe ndamũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũthekirie mũno, niĩ nyendaga gwĩkenera. Rĩu wacoka kwanyu rĩ, tondũ nĩkuo waiyaga rĩ, na nĩkuo woraganaga rĩ, Ũgũthiĩ kwĩra andũ acio atĩa? Ngũthiĩ kũmera ĩĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa ndoraganaga, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ndaiyaga, na nĩkĩo ndĩrohetwo, nĩkĩo ndĩrohetwo, na nĩ ndĩrohorirwo, na ndĩrahonokeire kũu. Ũguo ũnjohere niĩ nĩ ndĩrehonokeire, tondũ kĩrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkĩnjokia ũthite. Ndirohetwo nĩ gwĩka wega, ndĩrohetwo nĩ ũndũ wa ũici ũcio, ndĩrohetwo nĩ ũndũ wa ũragani ũcio, ndĩrohetwo nĩ ũndũ wa ũiti wa thakame ũcio. Rĩu nawe ũrenda kũnjokia njera na nĩndĩraherire na ndĩrambĩrĩirie kũhunjia njera. Bwana asifiwe sana. Ndoiga oh, ona arĩa me kũrĩa korokoro-inĩ nĩ mekũhingũrĩrwo nĩgetha marũgamie injiri ya Mwathani tondũ matiretigĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ njamba cigĩtwo nĩ Mwathani. Anjĩrire niĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩnjĩkĩire. Na ndetĩkirie mũrĩ ndungata cia Ngai tondũ ndambĩrĩirie kũgĩa favor kũu. Nĩ ndambĩrĩirie kũrĩa ngahũna. Ndambĩrĩirie ndamũrora ndarigwo atĩrĩrĩ Ngai cokagĩria Ngai ngatho atĩ rĩrĩa ũranyua tũmaĩ ũkanina ngirathi. Cokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa ũrarĩa irio na ũkahũna. Njĩra rĩu rĩ, niĩ nyonire ngwetha kũrĩa ndahonokeire ĩ, na nĩkuo ngwetha ĩ, ona njũkire magũrũ ĩ, kuma o Maraa na kũ ĩ, na tondũ kũndũ kũngĩ ndathiĩ ndoiga ndĩrarĩ njera ndikũiyũkio. Ndathiĩ ndoiga ndĩrarĩ thero ndikũiyũkio. Tondũ nĩ matiĩtĩkagia mũndũ nĩ ohorwo, andũ matiĩtĩkagia mũndũ nĩ ahonoka. Nĩ kũrĩ andũ mena ũira waku. Na nĩ tene tondũ anjĩrire oririe form 2 ndarĩkirie thukuru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ng'ano ingĩ nĩ very interesting na nĩ ng'ano ciĩkagĩra mũndũ hinya na nĩ ngenagĩra maũndũ ta macio mũno kũmaigua. Ũguo ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa wendaga ũgatuĩka nĩkĩo ũrĩ ũmũthĩ. Kĩmenyerere na wĩra ũyũ nĩ ũgaithanagĩrio. No ngũgaithĩrie wĩra ũyũ no ũrute. No ngũgaithĩrie ũtungata ũyũ no ũrute. No kwage maũndũ maingĩ no no ũtirĩrĩre wĩra wa Ngai. Ndĩna ma ndũngĩreka ndũngĩreka kuona ndũngĩenda kuona wĩra wa Ngai ũgĩthũka. Ndũngĩenda tondũ wĩna kiugo ũngĩaria igũrũ rĩaguo. Ndũngĩenda kuona ngoro ithinĩkanĩtio tondũ wĩna kiugo ũngĩcihe ũrutĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya atĩrĩrĩ, harĩ ũrĩa mũrũ wa Ngai aroiga, na maitho maku nĩ mega matariĩ ta mwaki. Nyarĩrĩ ciaku nĩ gũthũa ithũĩtwo, ici nyarĩrĩ ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno. Ũguo kũrĩa ũrĩthiaga ũgakinya, ũtheri wa gĩcango nĩ ũrĩonekaga. Naguo ũtheri wa gĩcango nĩ ũhonokio. Na ũmenye gĩcango gĩkĩ nĩ kĩonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara. Na caitani ndarakenio nĩwe nĩ matua marĩa ũtuĩte. Ndũgecirie atĩ mwĩ ndũgũ na ndaimono, mũtirĩ, mũtirĩ ndũgũ na caitani. Tondũ wa matua marĩa ũratua. Na nĩ ũĩ, mũndũ nĩ ohagwo mĩaka mĩingĩ. Ũtumumu nĩ ũtũraga mĩaka mĩingĩ. Bartimaeus ndahingũrirwo maitho e mũgima, I mean e mwana, ahingũrirwo maitho e mũgima. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩa wonje waku rĩakinya rĩa gũthira, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngũthekagio nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ maroigire matirĩroragĩra matirĩroragĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ ĩmwe ĩroigire ndĩrĩroragĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩrĩroragĩra mahoya ma rũcinĩ. Nĩ thekire mũno na ndera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ wĩna gĩtũmi gĩaku kwĩrorera na wĩna gĩtũmi gĩaku kwaga kwĩrorera. Wĩna ũrimũ waku na wĩna ũgĩ waku. Na ndingĩaga kwaria, ndingĩaga gũkanania ũrĩa ndĩrakanania. Na ndingĩka ũndũ ngũkenie niĩ ndingĩgũthaitha. Aca. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩ mũndũrũme ikara ta mũndũrũme tiga gũikara ta mũndũ mũka. Wakorwo wĩ mũtumia ikara ta mũtumia ngatha. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko. Watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba ki. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya hau ũkinyangĩte, nyarĩrĩ ciaku nĩ thũe ihana gĩcango. Na hau hau noho ũkũrathimĩrwo nĩ Ngai. Hau hau noho ũkũrathimĩrwo nĩ Ngai. Hau noho ũkwambararĩrio nĩ Ngai. Na kĩrĩa weciragia ũgatuĩka ti kĩo rĩ. Tũkũ ndũrĩ wakira ũguo ũkarota ma wĩtĩtwo apostle. Tũkũ ndũrĩ wakoma ũguo ũgakoma ũguo ũgakarota wĩtĩtwo pastor. Ta maka nĩrĩo rĩkũrigĩrĩria. Rĩu nĩrĩo rĩkũrigĩrĩria. Taito ya ũthĩnjĩri nĩyo ĩkũrigĩrĩria. Na ti ithuĩ tũgũgwĩta. Akalidei nĩo mambaga kuona kĩndũ thĩinĩ waku. Ona mekwamba gũgwĩta wa gĩthomo wambe ũng'ũrĩke we wa gĩthomo. Bwana asifiwe sana. Kana wĩtwo mũhonoki o ũrĩa ũgwĩtwo. We wetwo wĩtĩke sawa. Ndũkambĩrĩrie gũcokanĩria nao mere hau we ndũrĩ wa gĩthomo. Rĩrĩa ũkũheo nĩ thĩ ũrĩamũkĩre, tondũ ndĩngĩkũhe rĩtwa rĩtarĩ rĩaku, ĩgũkũhe rĩtwa rĩaku tondũ yugaga ũyũ ti witũ, ũyũ nĩ wa gĩthomo kĩrĩa kĩa Ngai ũrĩa wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ndungata cia Ngai. Taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 21, sorry, kũguũrĩrio 21 na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 rĩ, tũingĩre raini ya mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Tũingĩre raini ya mbere. Inyuĩ mwamũrĩtwo. Na kwamũrwo nĩ Ngai nĩ kwega ĩ. Nĩ kwega mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere o na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Iria rĩu rĩkaaga iria rĩu inene. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Atĩ rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Thikũ ici ahiki maragemio nginya hĩndĩ ya rũracio. Na rũracio rũrakorwo rũrĩ ũhiki ũngĩ. Ũguo ahiki nĩ maragemio na njĩra nyingĩ. No mũgemerie waku nĩ ũbatiĩ nĩ wĩkũrane. Ndũkagemio na mũgemerie wa ndũrĩrĩ, wa ũndũire. Gemio na mũgemerie wa kĩroho. Ũgemio na mũgemerie wa kĩroho. Tondũ mũgemerie wa thikũ ici nĩ mũritũ, na mũgemerie wa thikũ ici andũ maragemio ũrĩa marenda. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra ũhoro wa kũgemio. Mũhiki ona agemio agemagio nĩ andũ. Mũthuri ũyũ mũhikania na mũhiki ona magemio magemagio nĩ andũ. No nyende ũgemio nĩ Ngai. No nyende ng'emio nĩ Ngai. No nyende ũgemio nĩ Ngai. Ũtuĩke mũhiki kũna wa Kristo. Ũgemetio nĩ mwathani ũrĩa we. He mũthuri ũmwe wanjĩrire we arutaga wĩra wa kũgemia occasion cia mohiki, nĩ aheagwo event icio. Na akĩnjĩra o event o event nĩ ĩrĩ colours ciayo. Okorwo nĩ rũracio, ndũngĩthiĩ kũu kũgemia na yellow anga na kĩ, kana kũringana na ũrĩa mwene arenda. Ũguo o, o occasion o occasion nĩ ĩrĩ mũgemerie wayo. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mũno ũhoro-inĩ wa mahũa, nĩ ũmenyaga mahũa ma rose, ma red ũrĩa maroiga, nĩ ũmenyaga ma yellow ũrĩa maroiga, nĩ ũmenyaga ma white ũrĩa maroiga, nĩ ũmenyaga matukanĩtio. Andũ endia mahũa to mahũa mendagia, nĩ makoragwo makĩendia nginya meaning ya ihũa rĩu. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa decoration. Bwana asifiwe sana. Ĩ naguo mũgemerie witũ wa kĩroho ũhana atĩa? Meaning ya mũgemerie witũ wa kĩroho ũhana atĩa? Ta rĩu gũkũ tũgemetie na white curtain. Na kwĩ hĩndĩ ciũka igekĩrwo blue, kwĩ hĩndĩ ciũka igekĩrwo red. No gũkũ rĩ nĩ studio, rĩngĩ no gũkorwo gũtarĩ na meaning kana rĩngĩ hakorwo hatirĩ ũndũ Ngai ekũguũrĩtie kana ekwarĩtie ũhoro wa colours. No nacio colours nĩ iminaga ũndũ. Colour ĩrĩa ĩgometio nayo ya ũhonokio nĩ ĩrĩkũ? Tondũ no nginya ũkorwo wĩ mũgemi ũndũ. Angĩkorwo we nĩwe mũhiki wa Kristo rĩ, na niĩ nĩ niĩ mũhikania kana nĩ ũrĩa ngũgĩtwo rĩ, colour ĩrĩa ng'emetio nayo ndĩ mũhiki wa Kristo nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Gũthagathagwo nĩ kuga atĩa? Rĩthagathagĩtwo. Nĩ ũĩ? No ũndirikanie rĩathani rĩa mbere? No ũndirikanie rĩathani rĩa kerĩ? No ũndirikanie rĩathani rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano? Kũu nĩ gũthagathagwo. Mũhiki wa Kristo athagathagagwo na maathani ma Ngai. Ta ndirikania rĩathani rĩa mbere, rĩathani rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Na rĩa gatano tĩa thoguo na nyũkwa. Ta ndirikania macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthagathagĩtwo ũhoro-inĩ wa ũragani? Nĩ ũharĩrĩkĩte wega ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa Ngai? Mahũa maitũ-rĩ, mũtikĩrekei tũmatue maathani ikũmi ma Ngai. Mahũa maitũ-rĩ, mũtikĩrekei tũmatue uuge wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ o ũguo mũhiki agemagĩrio mũthuriwe, kana mũthuri akĩgemagĩrio mũhiki, ithuĩ tũrĩ ahiki a Kristo. Rekei tũharĩrĩke wega, rekei tũtugwo wega, nĩgetha twage kameni kĩhikanio-inĩ gĩkĩ gĩa Gatũrũme. Atĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mũhiki ũyũ ũgemeirio mũthuriwe-rĩ, agemeirie atĩa? Nĩ ndona nĩ mwacokia, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Bwana asifiwe sana. Wanjirũ wa Njahĩ na Lois nĩ mwacokia, Ngai amũrathime. Ngwĩciria rĩrĩ-rĩ, rĩrĩ rĩa mbere-rĩ, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ-rĩ, nĩ ihũa rĩa mbere. Na ndiramenya tũkũrĩhe kara ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Thĩ ĩno ĩgĩte na ngai cigana iria irambarario? Thĩ ĩno ĩgĩte na ngai cigana iria iretia thakame? No ihũa rĩrĩ-rĩ, ũrenda ũhumbwo we? Nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, hena ihũa ũrenda ũhumbwo. Na nĩgetha ũgemeke wega na ũgemeo wega-rĩ, no nginya ũkorwo wohetwo mahũa mothe, colours ciothe. Akorwo nĩ colour ikũmi, nĩ tondũ wa iruga rĩa kĩhikanio, tondũ iruga o iruga, iruga o iruga rĩrĩ mũgemerie warĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũngĩgĩa na mahũa kara ikũmi-rĩ, matũgemie-rĩ, no twĩtĩkĩrĩke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Usizini, usiue. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihũa. Ndĩrarĩtua ihũa mũthenya wa ũmũthĩ. O narĩ rĩathani rĩa Ngai mũngũri to tũrĩ ũrutani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mahũa maya mothe nĩ maiganĩrĩte mwĩrĩ-inĩ waku? Nĩ maiganĩrĩte meciria-inĩ maku? Nĩkĩ kĩratũma ihũa rĩa mwena wa ũtharia rĩkabĩnda? Nĩkĩ kĩratũma ihũa rĩa mwena wa ũragani rĩkabĩndi? Nĩkĩ kĩratũma rĩhohe rĩa mwena wa ũhoi wa mĩhianano? Mũtirekei marũa mothe, mahũa mothe makorwo magĩ shine, tũkorwo tũgemeirio Mwathi witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ wekorire rĩrĩ, tũhũa twĩho twekagĩra haha ũguo, rĩngĩ ona gatira match na kĩndũ. Anga ona ithuĩ tũrĩ anake nĩ twageragia. Na God child ndũkae gũtheka. Ũcio nĩ ũhoro very serious. Waga gũcina njuĩrĩ na gĩkombe kĩrĩa twagĩcinaga nakĩo na kũbaka makorobia rĩ, ũcio nĩ ũthaka twethaga wa kwĩgemia wa mahinda macio. No ũgemu ũcio tũretha rĩ, nĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ njũĩ ona inyuĩ mwanatema rori, ĩrĩa yatemagwo haha ũguo njuĩrĩ ĩgakomio mwena ũyũ na ũyũ. Niĩ nĩ ndegerekanagia na baba nĩ ndatemaga rori, na ndiũĩ ona ĩtemagwo atĩa rĩu mwathani wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũthaka wa ũmũndũ ti ũndũ ũmwe na ũthaka wa Ngai witũ. Tondũ Ngai arona mũndũ mũthaka, mũndũ moko make mataraita thakame. Ngai arona mũndũ mũthaka, mũndũ rũrĩmĩ rwake rũtarĩ rwa njambanio. Ihũa rĩrĩa ũrekĩrwo, rĩu no wonaga ona ta ici twĩkagĩra nĩ ikoragwo na kahũa haha karamachi rĩngĩ na tai. Ũgakora rĩngĩ mũtumia nĩ ekĩra nguo na ekĩra ihũa haha, ihũa ithaka mũno. Kũringana rĩngĩ na occasion iria marathiĩ. Na ndimenyaga nĩkĩ magĩthiĩ Mombasa no nginya mekĩre macicio manene mahana mbakũri na gĩkobia kĩhana mbata mũcinga. Ici anga ngũgĩ ciene cia nakũu Mombasa. Ndiũĩ kana nakũu kwanyu mabũrũri ma nanja Mombasa ya nakũu nĩ mekagĩra. Tondũ kũrĩa kũrathiio kũrĩ ũrugarĩ na kũrĩ na mwĩhumbĩre wakuo. Niĩ no niĩ ndarigirwo nĩ mwĩhumbĩre wa Mombasa tondũ thiaga ona mũbuto na thogithi. Mwathani arogocwo kanitha no nĩ kũhonoka. Tondũ rĩu rĩ, magũrũ marĩa mangĩkĩrwo kĩnyatha hatirĩ. Magũrũ ma, nĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ magũrũ ma gũtinda makĩonekana. Rĩu niĩ nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ mwena-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ũguo ona ndĩ Mombasa na ndĩ Nairobi ndũngĩkũrana. Haleluya. No nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩgũtũmĩra mbica yake ũmwĩre haiya ko ararĩ Mombasa tondũ wa ũrĩa ehumbĩte. Nĩ aragĩrĩrwo nĩ, nĩ, nĩ maũndũ macio. Niĩ kinya thona ndĩ bedroom ndiĩkagĩra. Ai, he maũndũ mangĩ itendaga kũ risk mũtũrĩre-inĩ. Ũguo mwĩhumbĩre ũrĩa mwĩhumbaga, mwĩhumbaga na mĩhumbĩre ya season. Naguo mwĩhumbĩre wa kĩroho nĩ ũmenyerero. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya kĩroho ndĩigagwo thĩ, ũkĩiga ya Naikuru thĩ, woe ya Mombasa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta rĩu nĩ ũngĩthiĩ Mombasa na thogithi na iratũ closed nĩ ũmenyekaga huyu ni mtoka ba, huyu ni mtoka bara huyu. Tondũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo. Ona ta rĩu mabũrũri macio mũkoragwo nĩ mũmenyaga mũgeni na mwĩhumbĩre na kĩjaketi kĩho kĩhana kĩa bikibiki na nĩ kataro na riũa rĩ 50. Ũkamenya ũyũ mũndũ ũyũ nĩ mũgeni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩgemerie witũ wa kĩroho nĩ ũrabatarania. Mũikarĩre witũ wa kĩroho nĩ ũrabatarania. Nĩgetha ũgakũrĩkana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai agũteithie. Ngai witũ akũhotanĩre. Wĩgemie na mwĩgemerie wa maathani ikũmi ma Ngai nĩ tũgũtoria. Ũiguaga ona ũhiki-inĩ andũ makĩrana tũgekĩra karana, anake mekĩre ũũ, airĩtu mekĩre ũũ, tai ikorwo ikĩ match na nguo ici, ikorwo igĩka atĩa, ũũ, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Tondũ nĩ ũndũ mũbacĩrĩre na nĩ ũndũ mũbange. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ arotũririkana. Tũgemio na mũgemerie wa igũrũ. Tũgemio na mũgemerie wa matu-inĩ. Immaculate Wambui, karibu sana. No tũtihũthagĩra emojis thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtihũthagĩra emojis, nĩ tũrĩ discipline ĩyo. Ya kwaga kũhũthĩra emojis kĩgongona-inĩ. Ona Facebook citũ ũngĩingĩra tũtihũthagĩra emojis. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩa ũtoĩ ndũragio. No rĩu tondũ nĩ waigua nĩ wamenya. Rekei tũgemio na mũgemerie wa kĩroho. Hena mũgemerie ndĩrenda tũgemio naguo nĩgetha andũ makũrĩkanage. Andũ makũrĩkanage. Ihũa ritũ tũgũtukania maathani ikũmi ma Ngai na tũmahingie mothe na tũthaithe Ngai atũteithie tũhote kũmahingia mothe. Na twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ tũkũmahingia mothe. Na nĩ kũmathoma tũkũmathoma na tũmaigue wega. Ũcio nĩguo mũgemerie wa ũngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kũndũ kũingĩ, ta rĩu tondũ mathiko matariĩ nduma, andũ mendaga karanjirũ. Karanjirũ ciothe ũgakoraga andũ acio nĩ airũ. Bwana asifiwe sana. Hĩ, ũkamenya ona ũngĩthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũngĩkora na andũ mena thuti njirũ nĩ ũkũmenya aya anga mathiĩ mathiko. Tondũ he karere andũ marekondire. Ĩ nĩ mũĩ? Kanitha wa mahinda maya ndũrĩ na colours. Tondũ ũthingu wa ihinda rĩrĩ nĩ wa mahenya na macindano. Nĩ ũĩ ona kwĩ hĩndĩ waiguaga atĩrĩrĩ, nyina wa ng'ania nĩ mũhonoku, ũkamaka. Rĩu thaa ici ndũmakagio nginya nĩ pastor, tiga rĩu nyina wa ng'ania ũcio mũhonoku. Ndũmakagio nginya nĩ pastor kana nĩ bishop wanyu. Ona kwĩ hĩndĩ kwanegenagwo mũno, na ngwĩciria nĩ mũkorereire hĩndĩ ĩyo, nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mũkorereire hĩndĩ ĩyo, atĩ wahonoka wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake ũkoneka tarĩ gũte ũrate ladha ya wanake na ya ũirĩtu. Rĩu arahonokirie mũnyinyi ũguo ma nĩakona mũthuri, arahonokirie e mũnyinyi ũguo nĩakona mũtumia. Ningĩ gũgĩthiĩ gũkĩgarũrũka, gũgĩtuĩka andũ marahonoka nĩgetha mahikanie kanitha. Ndimenyaga nĩkĩ mĩciĩ yekire. Kanitha wa Ngai nĩ ũrathiĩ ũtete ladha, tondũ mũgemerie waguo ti ũrĩa wĩ mandĩko-inĩ. Tũragemio na ũtonga na maũndũ matiganĩte. Tũragemio na fashion and design. No ticio iragocithia Ngai na ticio irakenia Ngai. Ona twathakara igũrũ, tũtariĩ o mbĩrĩra ĩrĩa yarĩtie ũhoro wayo nĩ Isaia. Atĩ tũgemagia mbĩrĩra citũ na mũnyũ na igũrũ, no thĩinĩ ĩiyũrĩtwo nĩ igunyũ theri. Ona ingĩkĩra thuti ya mirioni na heĩwo rĩtwa rĩa Archbishop na ngorwo ndigemetio na mathani ikũmi ma Ngai, no wĩra wa tũhũ. Mũgemerie wakwa no wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩgemerie waku nĩ ũcenjie. Mwĩgemerie waku nĩ ũcenjie. Mũikarĩre waku ũgarũre. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩrwo tũrute kĩrĩa kĩgemetie kanitha, wa kĩndũ kĩa mbere nĩ pride na ũtonga. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, we mwenyewe ndendete mwĩtĩo. Na ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro. Nĩ ũndũ ũcio ũngenagia wa Ngai, atĩ ona ngoro ndendaga kwenyũrĩrwo. Ũguo nĩ ũmũne ĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Kwĩgemia gwitũ rekei gũtige gũtuĩka kwa mũtugo. No twĩgemie na mũgemerie wa matu-inĩ wa kũgocithia Ngai nĩgetha tũkaingĩra ikenero. Ĩĩ twĩna gĩkombe na thani tũthambagia na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho wa ũhinga nĩguo ũraka igongona cia Ngai. Roho wa rũthũro, roho wa mũthutũkanio wa iruka, macio ti mahũa. Roho wa mũthutũkanio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na nĩ mũĩ hekarũ ĩno ya Ngai nĩyo ĩrabatara kũgemio na maathani maya 10. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩyo ĩrabatara kũgemio na maathani maya 10. Ti nyũmba ĩno, ũyũ nĩ mũhianano, ti thimũ ici na ti kamera ici, nĩ hekarũ ĩno ya Ngai nĩyo ĩrabatara kũgemio. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrabatara kũgemio, weherio waganu, ũhandwo ihũa rĩa ũthingu, weherio ũhinga, ũhandwo ihũa rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ weherio ũhoi wa mĩhianano, ũhandwo kĩgongona kĩrĩa kĩo kĩa Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Johana nĩ kuona onire igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, na akĩmenya igũrũ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩthengete, ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Thĩ ĩrĩa ya tene andũ metigagĩra Ngai nĩ thengu ĩgathira. Igũrũ rĩa mbere rĩrĩa andũ mathiaga, ai, rĩu andũ marathiĩ igũrũ rĩa hũngũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa andũ a Ngai marutagwo maria-inĩ, ta Musa arutirwo iria-inĩ, nĩkuo waganu watwarirwo. Kũndũ kwĩ beach rĩ, Musa ndangĩonekana kũu rĩu. Nĩ waganu wĩkuo beach-inĩ. Andũ methambaga nginya na ndoro ya mabũrũri mamwe nĩgetha atĩ matigakũre. Andũ matirenda gũkũra. Ũrenda Ngai akũigange no ndarenda gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Ta rĩu haha kũrĩ mũndũ ũngĩta Mathĩ, akwĩre Mathĩ ni wewe. Na ũngĩenda kũmenya wĩ mũkũrũ, ta rora kana ka mĩaka 3 ũrĩa kangĩgwĩta. Ta rĩu niĩ he kana kanjĩtire guka ngĩigua ngoro yakwa yainama. Kanitha-inĩ, Guks, ona ũyũ, ngĩrigwo Ngai. Tondũ nĩko karona ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũke hau wĩcirĩtie atĩ ũroka kwĩta Waithera wa Njora wĩtwo cũcũ. Cũcũ, uko aje? Gũkũ nĩkuo tũkũĩ ta Roici Mwĩhaki. Waigua? Na Wanjirũ wa Njahĩ. Ũka kũu uge wĩtagwo Wanjirũ wa Njahĩ. Nako kana gaka kana gakĩrĩa ga Sunday school kana karagwĩta cũcũ. Kuna mshush pale amezeeka hata hatujui kama anaona mzuri. Karo agĩũka haha ĩihũrĩtie atĩ etagwo Sara Karo Wanja. Eh? Mũrugi. Ũkinye hau wĩtwo cũcũ wambe ũcoke na thutha. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgeria kwĩra kana kau wĩtagwo anti Ellen wa Mbui ati anti, hapana, we sio anti, we ni shushu. Tondũ matukũ nĩ mathirĩrĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ũgĩũka hau Robert Mathenge ũkĩgeria kwĩra ciana cia njatha-inĩ atĩ njĩtagwo atĩ Uncle Robert Mathenge from America. Atĩ uncle. Uncle? Marona guka. Hĩ. Ona mararigwo kana nĩ ũrona wega ũgĩtwarithia ngari nĩ ũrĩa ũkũrĩte. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire athuri tuonaga mũndũ ũcio nĩ arona bara atĩ ena ngari nginya ũkamakaga. Guka nĩguo ũroneka ũhana. Wĩrirĩre Ngai. Ihinda nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Hĩ. Igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ ithengu. Mĩaka ĩrĩa ĩronekaga wĩ mũnyinyi nĩ mĩthengu. Thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ thengu. Hĩndĩ ĩyo ũronekaga wĩ mwanake nĩ thengu. Rĩu nĩ kũgemio ũragemio. Na ndũrenda kwĩgemia na rĩrĩ, na mwĩgemerie wa matu-inĩ. Ũrenda kwĩhakania coka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ njethete gakũnia ga gwĩkumutha nginya ũthiũ. Ndore kana tũmĩgũta tũtũ no tũthirathire. Ũgekumutha ũgakora wĩ hakuhĩ gwĩcũnũra. Bwana asifiwe sana. He mĩaka ĩhĩtũkĩte igũrũ thĩ ya mbere nĩ thengu. Bwana asifiwe sana. Na ũgũikara ũguo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ mena mathĩna tondũ matirenda kwĩgemia mwĩgemerie wa matu-inĩ ũguo na matiĩtĩkagĩra nginya matukũ mao. Matiĩtĩkagĩra nginya mathaa mao. Wanjĩta mzee nakwambia mzee ni wewe sawa sawa. Ona hakĩrĩ mĩaka ĩrakinya weherie cabi cia ngari moko-inĩ maku. To tũrĩ anake rĩ, ta rĩu niĩ ndĩ mwanake ndĩ na cabi cia ngari ona ya kambuni tondũ nĩ ndakĩhetwo ngari ya kambuni rĩ, ndatindaga ũũ, tũtũ nĩ tũ gift ndareheirwo nĩ Mary Ndirango, Ngai akũrathime twa gwĩkĩra kĩrĩa. Ũngĩona mũthuri wa mĩaka 80 anyitĩte cabi ũguo rĩ, kana mũtumia ũrĩa, ona harĩ ũngĩ wa gwitũ wariganĩirwo nĩ cabi cia ngari, ũrĩa inyitagwo akanyitaga ũguo twĩ mathiko ma my uncle, ciamũtongoragia ũguo. Ngĩũria Reverend Rachel nĩkĩ kĩragia ũrĩa, ngĩmwĩra nĩ cabi cia ngari rĩu andũ marenda wone. Wanyita? Aũrwo mwĩtĩo na ũiganĩre, wĩtĩkĩre kũgemio na mũgemerie wa kĩĩroho. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩyo ya mbere nĩ thenge ya mwĩtĩo, yũke thĩ ĩngĩ, ũgemio na kiugo kĩa Ngai. Ũgemio na mũgambo wa Ngai, wehererie andũ mwĩtĩo. Ta rĩu thimũ ici cioka, ici, ici, he my brother tondũ nĩo makĩrĩ a mbere kũgũra thimũ, maragio, hallo, hallo, akĩroraga kana ũrĩa wĩ harĩa nĩ arona ena thimũ. Rĩu ciahithirwo, maũndũ maroka mathengete mathirĩte. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ ũkũmenya ũkĩbanga kũgũra thimũ ya mbere ndwanyitĩkaga. Maũndũ maroka mathengete. Ĩtĩkĩra ũhandwo ihũa rĩtaracenjia. Ĩtĩkĩra ũgemio na igemia rĩtaracenjia. Ona ngari ici wonaga twĩ nacio rĩ, ngari ya kũneo mũndũ ndarigagwo, tondũ mũndũ arutaga mũtwe wothe. We Jackie Duncan, Nĩ gĩthire ngwendaga gũkũgeithia no ũrenda one ngari ĩrĩa wĩnayo. Ngai nĩ akwaũre thĩna ũcio. We Beatrice Wangũi, ngwendaga gũkũgeithia honi pi ĩ o wonekane tu. Aũrwo ihũa rĩu, ũhandwo ihũa rĩa kwĩnyihia nĩgetha ũkona igũrũ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ akĩrĩ hĩndĩ, inyuĩ akĩrĩ hĩndĩ, inyuĩ akĩrĩ hĩndĩ, inyuĩ ona no mũthekie mũndũ. Nĩ aigana anyu haha managũra nguo cia thigũkũ magekĩra thigũkũ ĩtarĩ nginyu? Nĩ haraka. Tũthiĩte tũhĩgĩte, tũgimarĩte, tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gĩtigũtiga gũtũruta gĩkĩ kiugo. Gĩtigũtiga gũtũtara. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, no ũhoro ũcio nĩndacokereirwo nĩ mũndũ ũmwe Sunday, angorete wabici. Akĩnjĩra nĩ ngũĩ hĩndĩ ĩyo. Tũkĩhunjia ithuĩ tũrĩ anake anyinyi biũ rĩ, tondũ Ngai nĩ akoragwo atũhete favor. Ta reke ngwĩre, niĩ ndimenyekanĩte nĩ social media ĩno ndĩngĩndica. Ĩno tiyo ĩtũmĩte menyekane. Ĩno tiyo ĩtũmĩte Gĩthiri amenyekane. Rĩtwa rĩakwa rĩarĩ o mbere ona gũtarĩ social media. Nĩ ndirikanaga nĩ twetagwo kĩhunjio kũndũ, kana nĩ kesha, kana nĩ macakaya, kana nĩ crusade. Ai, wa ndũngĩgeithia andũ. Hĩndĩ ĩyo ũrageria kuohera mũbuto haha high waist, na hĩndĩ ĩyo gatarĩ ndũrĩ, ũratindĩkĩrĩria gata ka maĩ ũũ, nginya rĩu ona gũkũ nĩ ũnogire. Mũhunjia ũrĩa wĩkuo. Ndaikaraga ũũ. Bwana asifiwe sana. Au no nginya ũrĩka kĩũndũ kĩgongona-inĩ, ũtige wa makia andũ. Ũrahunjia rĩu ũkomete nginya thĩ. No tũkĩhunjagia ĩ, no Ngai witũ, Mwathani arogocwo. Spirit of pride nĩ ihũa rĩa gũtũma wage kuona igũrũ rĩerũ. Ma mũndũ anogaga gũkũ ndigũkũhitha tondũ ndũrĩ na nda, na nĩ ũrenda andũ acio mone wĩna nda, wĩna gatambi. Ndũnagwo na mitandao-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga ũguo, ona ũkarigwo kana nĩ thĩna wa mũgongo. Ũrenda kũ prove rĩ, tiguo. Relax. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ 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 mũngĩagũrire tũmenyereri twerũ rĩ, mwagĩthiaga kuonia twana tũrĩa tũngĩ na ũgatũhũrĩra ngoci na ũrenda tuone kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ. Githĩ ti Ngai ũtuohorete andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ, nĩ thenge. Tũhagĩkwo werũ wa maathani ikũmi ma Ngai. Na maya megũkũruta kwĩnyihia. Ona tũmwana tũnini no rĩu ti twa marika maitũ nĩ twa hau thutha kana kĩrĩa ithuĩ twakĩrĩ ũgĩ, ũngĩatũgũrĩire boxer nginya ona gaku, nĩ gathinĩkire boxer ĩyo, ũkamĩambatĩria igũrũ ũguo, yonekane na kũu ũguo. Tondũ nĩ age ĩyo. Ona ithuĩ age nĩ ya kĩroho ya ũrimũ rekei tũmiume. Bwana asifiwe sana. Tume age ĩyo ya kĩroho ya ũrimũ. Na ithuĩ nĩgetha tume age ĩno biũ, no twĩtĩkĩrire kũgemio na maathani ikũmi ma Ngai nĩgetha tũkona igũrũ rĩerũ. Tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Ngero iria mũtagerete nĩ irĩkũ inyuĩ? Andũ akwa, Mwathani arogocwo kanitha. Na nĩ mwaninire kĩganda gĩa tũmithi. O inyuĩ tondũ na inyuĩ atumia a Kenya nĩ muoka mũno. Ngai witũ aromũteithia nĩ kũgũithĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra. Kũninĩra mũndũ wa Ngai biacara. Ngai arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa makũrũ rekei mathenge, nĩguo ndĩrenda kuga. Maũndũ marĩa morimũ ma wana rekei mathenge. Rekei twĩtĩkĩre kũgemio na mũgemerie wa kĩroho. Twĩtĩke kũgemerio, twĩtĩkĩre kũgemio na mũgemerie wa wĩtĩkio wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha agatũkinyia haha. Ũngĩcokia mĩaka yaku thutha mĩaka 15 rĩ, Ellen rĩ, ai ko ũtakĩrĩ na rũgano, ũgũkĩona kwĩna ũndũ Ngai ekĩte. Rĩu naguo rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrakĩenda tũgemio na mũgemeri ũngĩ nĩgetha tũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere o na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Na ngwĩra tũgĩthoma kũguũrio nĩ twambaga kũmĩkua ũguo nĩgetha ũka understand ũkahũthĩrwo nĩgetha tũkĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa maritũ ma thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ ũgũkorwo understandĩte. Ĩkoragwo arĩ warm up ya kwamba kũharĩrĩria andũ meciria. Na ngĩgũthomera maandĩko ngĩkwĩra maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ĩtĩkĩra kũgemio na mũgemerie wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũgemio na mũgemerie wa kĩroho. Ta rĩu gũtakĩrĩ kĩrĩa, gũtakĩrĩ biacara ĩ mbeca ta ya beauty. Beauty, indo cia beauty. Ũthomeirwo ũgathomerwo nginya rĩu nĩ anake. Tondũ andũ marenda o gũthakara, gũthakara. Ndĩrerirwo nginya kwĩna kĩrĩa, kwĩna mũndũ ũranjĩrire atĩ ndiũĩ kana nĩ mũcionete? Ellen waciona ũnjĩre atĩ nĩ kũrĩ na lipstick cia arũme. Rĩu ta njĩra tũtũnganĩte nawe haha kĩroko, ngĩcererwo nĩ kũingĩra nĩ kwĩhaka wanja na wanjirũ na kĩromo. Ndĩrerirwo nĩ kũrĩ ciĩkuo nĩ ndĩrerirwo. Ona mwaga kũnjĩra mbere, nĩ ndĩrerirwo kwĩna lipstick cia arũme. Hĩ. Na Ngai akĩrĩ o Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Umai rebo-inĩ ĩyo, rĩu tũgemio nĩ Ngai na maathani make ikũmi. Nĩgetha tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Especially anti-aging products, even for men. Ĩĩ nake mĩrĩeni nake nĩoka na ũhoro. Rĩu ndehaka ngacoka na thutha mĩaka igana. Niĩ harĩa itangĩenda gũcoka nĩ haha ũguo twahunjagia twambĩte nda ũguo nĩgetha tuoneke twĩna indo. Ona reverend ũyũ kwĩ hĩndĩ twarũgamaga stage tũkerana na ngari ĩyo itũ matiga ĩ garage ma matiga ĩ garage ĩyo ngari tũngĩathiĩ na ngari itũ. Iganĩra rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Rekei tũgimare ũgima wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Niĩ na gũkĩrĩ hĩndĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ, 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 nĩ my driver ndĩ matatũ-inĩ. No ndereba wa matatũ arora akarigwo atĩrĩrĩ, hĩ. Hĩ, mũndũ arenda kwĩgemia na maũndũ marĩa makenagia ũmũndũ. Kei tũtige gũkenia ũmũndũ, tũkenie Ngai. Tondũ matũgũ strain. Tondũ ona competition ũguo ĩkuo, nĩ ya kwenda gũkenia mũndũ na ũmũndũ. Hĩ. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Na gwĩtua nĩ ũrĩ kĩndũ ũtarĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũra tũrathiĩ, na tũgemio na maathani ikũmi ma Ngai tondũ kwĩna itũra twerekeire. Bwana asifiwe sana. Nyoni thaa ici ndingĩenda mĩaka ĩcoke na thutha, tondũ ĩgĩcoka na thutha nĩmenyaga harĩa ingĩkinyĩra na ingĩmũgia inyuĩ. Inyuĩ mũtiũĩ gĩthire inyuĩ, ona ndũkende mĩaka ĩcoke na thutha Ellen, ĩkinyĩre hau, na ndũkende kũmĩnyihia kana kũmĩongerera. Reke thiĩ ũguo ĩthiĩte ĩtwarĩtwo nĩ Ngai, tondũ no ũtũgie mũno we kwanja Ellen mwĩna Nancy Kamau. Ĩtĩkĩrai tũtwarane ũguo andũ a Ngai. Haleluya. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũgemerio na mũgemerie wa matu-inĩ. Naguo mũgemerie wa matu-inĩ nĩ ũrĩ na condition, tondũ nĩ maathani ikũmi ma Ngai. Rĩu nĩrĩo ihũa rĩrĩa rĩgũtũma tuone ũthamaki wa Ngai. Rĩu nĩrĩo ihũa rĩrĩa tũgũtũma tuone igũrũ rĩerũ. Ta wĩcirie wĩ woro-inĩ wĩna mĩaka 18 Ellen, si utatusumbua? Hata haungekuwa hapa. Rĩu wĩ haha, cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, mũhiki nĩ agemagĩrio mũthuriwe na mũthuri no agemagĩrio mũhiki wake, na to tũrĩ ahiki aku, reke tũgemio na maathani maku ikũmi. Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Jehova, nĩ gũkwenda tũkwendete mũno na tũkerirĩria kwĩgemia na maathani maku ikũmi, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtigithũkanie na waganu wa thĩ, tũtigithũkanie na mbara cia thĩ, tũtigithũkanie na ũru wothe wa thĩ. Tũtiĩkaga o maũndũ mega moiki, tũrekere no tũgemio na mũgemerie wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mwakirĩrĩria ciakinya nginya thaa thita. Rĩu twĩ mũthenya-inĩ ũngĩ. Ngai amũtoranĩrie na Ngai amũrũĩrĩre na Ngai amũhotanĩre. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, tondũ mahinda nĩ makunderu, na wendi wakwa nĩ tũthomange kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtigũkĩonana kuma gĩthaa gĩa thaa 11, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũririkane rũcinĩ nĩ tũthomaga ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia, hwaĩ-inĩ tũgathoma ũhoro wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Na ngagoca Ngai mũno tondũ tũrorete kũrĩkĩrĩria ũhoro wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Na ndakwĩrire tũkĩrĩkĩrĩria, menyerera mũno ndũkoige ona kanua nĩ ndarĩkia kũguũrĩrio. Menyerera mũno, nĩ ũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ ngatho nĩ kũhotithia. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa gũtũma hote kũrĩkia ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Na ngĩkwĩra tũkĩrĩkĩrĩria, rĩkorwo arĩ ũndũ mũharĩrĩku wega. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ graduation tũgũkorwo nayo. Reke ngwĩre, ibuku rĩrĩ rĩtũmĩte andũ mohĩge, rĩtũmĩte tũgerere ruo-inĩ, rĩgatũma tũgerere mathĩna-inĩ, rĩgatũma tũgerere maũndũ-inĩ. Na no nyende ũkue ũndũ ũyũ ũrĩ ũndũ very serious mũtũrĩre-inĩ waku. Wĩke ũndũ ũtakariganĩrwo. Nĩ ndaiguire, nĩ ndathomire, nĩ ndekire, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthekĩrĩrwo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Ruma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka, nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makohora. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.